Kĩrugũrio kĩa riboti ya ũthũrimi wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru nĩkĩo gĩkĩrĩte gaturumo ũtungata wa mĩaka 6 wa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati na komishona Profesa Abdi Yacob Gulia na Mboya Molu arĩa matũgĩrĩtio na ikundi itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari nĩ gũtabania ithurano ciĩna ũma na waragania. I am satisfied that I did my best for my country and my people. I leave IEBC stronger and better than I found it. And as I leave, I have no apologies to make to anybody. We have made it to this moment, and we are thankful that even despite all the pressure, we all remain healthy. None of us here have ever been admitted to hospital even for a day. That is grace of God. Kũringana na watho, komishona a IEBC magĩrĩire gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na kandarathi yao ndĩngĩerũhio. Chebukati ambĩrĩirie thabarĩ ya kũrũgamĩrĩra IEBC marĩ na aruna ake 6 mwaka-inĩ wa 2017, ĩndĩ thutha wa ihuhũkanio cia gĩthurano kĩa mbere ana magĩtigĩra wĩra gatagatĩ. Makĩrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, mathenya marĩa matigirwo ũtheri nĩ maihũririo, ĩndĩ makũmbĩ ma gĩthurano kĩhĩtũku marathereria komishona erũ Chebukati, Gulia na Molu maratigwo meyũmĩtie. Divisive elections have always led to enormous political pressure being applied on the commission, as commissioners and staff of IEBC are always subject to ethnic profiling. Can we try to also help educate Kenyans that elections is not a matter of life and death, that there is life after an election? If we have to improve in the next election cycle, is to make the electoral process very comfortable and very threat-free, so that every person leave the electoral process uninjured. Thutha wa Chebukati, Gulia na Molu kũrĩkia matĩna mao, komishoni ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria motungata maingĩ tondũ ndĩrĩ na komishona ona ũmwe wĩ wabici. Ũrĩa ũratigarĩte nĩ Irene Masit na nĩambĩte kũigwo keheri-inĩ agĩthuthurio nĩ ũndũ wa mĩgendere yake hĩndĩ ya gĩthurano. Nao aruna ake Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi magĩtiga wĩra. IEBC ndĩngĩtacũkia makinya mena kĩene ĩtarĩ na komishona 3, noguo nĩ kuga atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka ya icigo ĩrĩa andũ aingĩ metereire ndĩngĩambĩrĩria, na kũringana na watho yagĩrĩirwo gũtirihwo mwaka ũkĩte. Maitho mothe maroretio mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhĩka mogarũrũku watho-inĩ wa komishoni ya ithurano itemi-inĩ rĩa kũrũnga mũbango wa gũthura kamĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire gwetha komishona a IEBC na ũtungata wa arĩa maheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ithurano. Mogarũrũku marĩa maumire mbunge-inĩ ya bũrũri makĩendekithio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa marenda kamĩtĩ ya gwetha komishona yũmbwo nĩ mũthuri na mũtumia arĩa mamũrĩtwo nĩ komishoni ya motungata ma mbunge, mũndũ ũmwe ũrĩa wamũrĩtwo nĩ komishoni ya ũtungata wa mũingĩ, mũndũ ũmwe wamũrĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ciama cia ũteti rungu rwa wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti, mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mawakiri na arũgamĩrĩri erĩ a kanjũ ya ndini. The Chair, Justice and Legal Affairs Committee has finalized the IEBC Amendments Bill. And on Thursday this week, we have been recalled from our recess or our holiday to come back so that we can prosecute that bill on Thursday, the 19th of this week. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati na komishona erĩ Profesa Abdi Yacob Gulia na Mboya Molu magĩtiriha itĩna rĩao rĩa wathani na ũrugũria wa riboti ya ũthũrimi wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 manyitĩrĩire atĩ yambĩkĩte mũthingi wa mwanya wa ũrũgamĩrĩri kũrĩ arĩa makoya ũtongoria wa IEBC thutha wao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.